Mathainĩ marĩa hiũhia ciande nĩguo ataramu a gũthikũria mĩĩrĩ matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Kamotho wa Tenga mekinyirie itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩrĩmahiga na kũingĩra mũgũnda kwa Jacinta Wangari wa mĩaka 72 ũrĩa woragirwo na njĩra ĩkĩrigana gũthikwo gatagatĩ ka marigũ maya. Kamotho wa Tenga augĩte mĩĩrĩ ya gũthikũrio nĩ ĩtangaga andũ a nyũmba na njĩra nene, no gũtikoragwo na wĩki kuona mambaga kuoya watho wa igoti nĩguo metĩkĩrio gũthikũria. Kĩrĩndĩ kĩnene nĩ kiumũrũrũkire ta nguya hĩndĩ ya mbura kwĩrorera mwĩrĩ ũyũ ũkiumbũrio na kũmĩrĩria mbura nene ĩrĩa yatinda ĩgĩtheca thĩ rũgongo rwa Njũmbĩ. The expert from Nairobi found the body and the body has been moved now to Murang'a mortuary. Mũriũ wa Wangari Samuel Mũkuria nĩwe ũrĩa arĩkana gũkorwo atabanĩtie ngero ĩno, no nĩ arĩ mũrimũ wa meciria na akoretwo akĩnyua ndawa kwa ihinda iraya. Na ndagĩka ĩno ahingĩrĩtwo thĩinĩ wa Kĩrĩa-inĩ station, police station, nĩ ũndũ wa investigation o ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno arerarĩire, nĩ araugire ũrĩa amwĩkire na kĩrĩa ahũthĩrire, na ndagĩka ĩno DCI na ofici ya ĩrĩa ĩhucĩkanaga na ũhoro ũcio. Nĩ mũtumia ũratwendete, niĩ nderetwo hamwe na ciana ciake tondũ nĩ mũirua wa maitũ, na nĩ mũtumia ũratwendete kuma tũrĩ anini. Na kuona mũrimũ wa meciria nĩ ũkoretwo ũgũmĩire andũ aingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, mũingĩ ũroria gũkorwo na thibitarĩ ya gũtangĩra arwaru a mũthemba ũyũ rũgongo rwa Njũmbĩ, kuona ĩrĩa ĩrĩho no ya Murang'a level 5 referral. No twĩhoe thirikari itũ ya kaunti igerie kũbuatithĩrĩria kana igerie gũtũthondekera thibitarĩ na andũ arĩa ta marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ magerie gwethwo kũrĩa marĩ nĩgetha mamenye ũrĩa mangĩteithio, ũrĩa mangĩthondekwo. Andũ arĩa mena andũ ta aya matarĩ na meciria mega magerie ũrĩa mangĩtũteithĩrĩria. Mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ arakinyirio igoti-inĩ rĩa Kangema mũthenya wa ira na aretĩkĩra thitango ya kũraga nyina, na rĩu maabitha a ũthuthuria morĩtie igoti maheo thikũ 14 marĩkĩrĩrie ũthuthuria. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.